turathukia ini kidogo. Aya. Ono mukuritharikira mucoketie ngatho. Murano kwa ugo horo wa riu festive season. Ngai ni egwotuohera. Haha nĩ tũkwaria na mwene Nyaga. Ona twendete mũno. Reke twanange ciĩga ciaku icio atuheire. Karikia atiriri. Oguo tuhu. Januari nĩ tũkageria ko detox. Daisy ndirira othia ukoma thaa igiri ati cia hwaini ukona thimu jomo yagikerura katucamenya mukara ni hiu ukambia ini handu hau iri kaniga gekatia akahingicika ukayumia na principle ukwaruga utuka principle uka principle cia kwa riu ndiguthukia ini no ni ndimutwaraga humure kata murathie kurithukiria ugaikara fiu ukayumia kira mwathani ndiguthukia muno kira mbere cokane na menere honagia They hari ciĩga ciothe cia mundu iri no rĩrĩ kĩrĩa regenerataga uikaragĩte ũguo na Ngai akona ma mwanake ũyũ nĩ ageria rĩrĩa mũrathiĩ kũinũka rĩ jomo tarehe kĩbiriti ũgathũkia mahũri ũgatoga ceceni hakuhĩ nawe.